Kaunti ĩrĩa ĩ ũtonga mũingĩ wa maguta ya Turkana nĩyo ĩkunyitĩte ũgeni ngwatanĩro ya NASA ĩrĩa ĩtuĩkanirie matũra makĩria ma 10 kĩenjera kura makĩria ma 191 iria cirĩ kaunti-inĩ ĩno. Tunapiga mji wa Jericho. Siku manane tunaingia katika mji wa Jerusalem. Jubilee ilichinjwa zamani. Ni ngozi inakauka tu na bado Mwenyezi anashikilia. NASA yugĩte atĩ ngĩkahotana kĩbarũa kĩa mbere gĩgakorwo kĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ kaunti ya Turkana ĩrĩa athuthuria maugĩte ĩ ũtonga mũiyũru wa maguta na maĩ nĩ yagunĩka na njĩra ya gũcokia gĩcunjĩ kĩa 20% kaunti-inĩ ĩno. Sasa sisi tunasema kama una mafuta na una maji, unatumia mafuta hiyo kuchimba ile maji na kutumia maji kwa uchumi ya taifa kwa watu wa Turkana, sio? Hiyo nyama tutaichukua tupatie wananchi. NASA no yugĩte atĩ ndĩiganĩrĩte na ũrĩa thirikari ĩratabania mũbango wa gũtambũra icigo iria irerĩkana ciaya kũgũmĩrwo nĩ ngahĩha hĩndĩ ya gĩthurano. Ĩkauga atĩ no mũbango wa gũtũma mbũtũ ya mbirarũ na maabitha a borithi ituri-inĩ ciayo kũhahũra aikia kura matikaneyumĩrie mũthĩ wa gĩthurano. Msidanganywe, Kenya nzima imeamua tarehe 8 ni Raila ndio atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Muthenya wa Jumaa NASA ĩkague makura 400,000 iria cirĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kaguni.